Niĩ hatirĩ ũndũ ndĩnaguo na ndirĩ na mbara yothe na family ya Karangũ. Na niĩ ndĩ very sorry, very sorry, tondũ ti kwenda gwakwa, yani nĩ life ndaheanire ĩhũthĩke, no ĩkĩhũthĩka na njĩra njũru, ĩkĩhũthĩka ũndũ ũrĩa itangĩeciririe. Niĩ nĩ nda nĩ akiugire ndigane na ndeto cia mũciĩ wao na ndakenetio nĩ niĩ nĩguo nyingĩrĩire mũciĩ wao. Na nĩ ma nĩ abatiĩ kwaga gũkenio nĩ niĩ, tondũ ona ni korwo no niĩ njigue mũndũ araria ndeto cia gwitũ ĩ, ndingĩkena. No niĩ rĩ, he ũndũ ũmwe ngwenda gũtheria: ti niĩ ndaririe, tondũ niĩ tini ndaheanire ũhoro. Niĩ nĩ platform ndaheanire, reke njuge ũguo, tondũ nĩ TikTok yakwa yahũthĩkire. So koguo tini ndaririe ũhoro ũcio, nĩ mwanake ũcio waririe. Yes, ngatho cia mwanya mwĩroreri wa Castro Media, mwĩroreri wa Kishwa Muthoni TV, mwĩroreri wa Gĩkũyũ Flavor Media na mwĩroreri wa Nelly Digital. Ndĩmũnyite ũgeni gũkũ studio citũ, na niĩ ngũhoyaga angĩkorwo ũrerorera video citũ na ndũrĩ subscribe, ngakũhoya na gĩtĩo ũsubscribe na ũhihinye notification bell, nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngetwo Timo Castro, na mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ studio citũ twĩna mũndũ ũgwĩtwo Sabina. Sabina nĩ akoretwo akĩ-trend mũno kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria thutha wa ndĩraigua Sabina nĩwe arahũrithania mũciĩ wene. Sabina na mũciĩ wa The Morayas aratwarithia ũũ ũũ. Rĩu twamwĩta gũkũ, ngwĩciria andũ aingĩ andũ aingĩ matimũĩ, na ndamũrehera Sabina nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya Sabina no na nĩkĩ ekaga. Karibu sana gũkũ studio citũ. Thank you. No nyende ũgeithie mwĩroreri, ũmwĩre nĩ woka. Mwĩroreri wa Castro Media, niĩ njĩtagwo Sabina Mũrĩgi na ndĩ mũhonoku. Nĩ ndauga njũke gũkũ ũmũthĩ nĩ ũndũ wa maũndũ ũguo makoretwo magĩthianga ũguo, na nĩgetha tũtuĩke a gũtheria ũhoro ũcio. Na ndĩrenda rĩu nĩwona ũguo ũguo waragia TikTok, ndĩrenda rĩu ũkorwo rĩu nĩguo tũraria, ti atĩ ũmonie haha ũrĩa atĩ kĩrĩa nĩ njũĩ ũrĩa waragia. Sabina, niĩ ngĩkũmenya rĩ, ndakomenyire nĩ last year, nĩ last year. Yeah, last year. Baba wanyu e mũrwaru. Mwezi wa pili. Ehe. By the way, we warĩ kĩrĩa wendagia cai hĩndĩ ĩyo? Ĩĩ, ndendagia cai kũrĩa Girogon, Kirinyaga Road. Wendagia Girogoni? Wendagĩria andũ a kĩrĩa? Ndendagĩria Makanika. Makanika kũu ũguo, ngaruga cai ngorũria, nĩo ndendagĩria cai na chapo. Yeah. Na niĩ ngĩkũmenya, okay, njĩra ĩrĩa ndakomenyire nayo, reke tuge ti nje, like nĩ situation yaku, na nĩ njũĩ you are a mother, na family-inĩ, wĩ mũndũ ũroretwo igũrũ mũno. Ta njĩra situation yahanaga atĩa hĩndĩ ĩyo? He hĩndĩ ĩyo kwarĩ kũũru. Maũndũ nĩ mandengeretie mũno, ndarĩ harĩa heragwo mũico wa maũndũ. Ngĩthiĩ kwendia cai ũcio, ndirĩ ũndũ ũngĩ ndatigĩtie, ndarĩ harĩa heragwo mũndũ akoragwo mũico, na ngĩona handũ ha gũtinda ngĩstruggle, ndĩna ciana, ndĩna mami witũ, ndĩna baba witũ, hĩndĩ ĩyo arĩ mũrwaru, nĩ akoretwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ. Ngĩona rĩu handũ ha gũthĩnĩka ũguo wothe ĩ, no nyambĩrĩrie kaũndũ ga kwendia cai na chapo, ngenderia makanika kũu Ngirogoni na ngona kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũhe family. So hĩndĩ ĩyo tũkĩmenyana, wĩra ũcio nĩguo ndarutaga. Na no njokerie makanika mau ngatho, tondũ nĩ mani promotire wĩra ũcio wakwa na ngĩũruta mũno, na magĩkorwo me customer ega. Ngĩũruta na ngĩkorwo nĩ ndĩrahota kwĩruta tũmathĩna tũrĩa twathĩnagia, onokorwo bado rĩ, no ndarĩ mũhinyĩrĩrĩku. To gĩtiribũ kĩu, no ũririkane nĩguo ndamwĩraga mũke tũthiĩ gwitũ mwĩke live, nĩgetha muone baba witũ ũrĩa aikarĩte, nĩ ũrĩa atindĩkĩtwo nĩ mwĩrĩ. Onokorwo baba witũ nĩ agĩũkire akĩhurũka, ndahotire kũhona, nĩ ndateithĩkire tondũ no ndatwarirwo live na ngĩteithĩka, na baba witũ onokorwo nĩ ahurũkire. Arĩ mũrwaru kũ? Arwarĩte stroke, arabu rĩu nĩ arĩ na pressure. So rĩrĩa pressure yahaicire ĩkĩmũringa, ĩgĩtua mũkiha wa kĩongo, agĩthiĩ inakoma, rĩu ndeiguaga. So rĩu nĩ twarĩ na ihinda iritũ mũno hĩndĩ ĩyo, na thĩinĩ wa family itũ tũrĩ erĩ, twarĩ atatũ, ũmwe nĩ apacire rĩu, koguo tũkorwo tũrĩ erĩ. Na rĩu niĩ nĩ niĩ rĩu nĩ niĩ rĩu gwitũ atĩ mũndũ ũrĩa ũroretwo igũrũ, ũcio ũngĩ ndakĩrĩ na ũhoti, nĩ niĩ rĩu ndaroretwo igũrũ. So koguo kaũndũ kau nĩ kahinyĩrĩirie mũno na ngĩkorwo ndĩna ihinda iritũ, ihinda rĩu ndarĩ na ihinda iritũ, no rĩu Ngai nĩ agĩũkire. Ĩĩ. Ah, hĩndĩ ĩyo wendagia cai, Ngai okire na njĩra ĩrĩkũ? Ah, ndĩ ihinda-inĩ rĩu rĩa kwendia cai rĩ, no ndahoyaga Ngai wakwa, tondũ Ngai no onaga ũrĩa ndagĩthĩnĩkaga, tondũ we gũkorwo wĩ waika single mother, wĩna twana, nĩ ũrarera twana. Wĩna mami wanyu, wĩna baba wanyu. Nĩ ndahoete Ngai mũno na ngera Ngai atĩrĩ, Mwathani, niĩ mũtũrĩre ũyũ tiguo ingĩendire. Nĩ ũĩ niĩ ndingĩendire mũtũrĩre ũyũ wa gũkorwo ndĩ waika, na maũndũ nĩ manditũhĩire mũno. Na tondũ Ngai ndikwenda atĩ gũtuĩkĩka atĩ nĩ ngũthiĩ maũndũ-inĩ ma thĩ nĩgetha atĩ nyone gĩa kũhe ciana kana gĩa kũhota gwĩteithia rĩ, ndikwenda gũkorwo ngĩũrũra, nĩ ngwenda Ngai ũnyonie njĩra yaku. Na reke njuge, tondũ andũ monaga ka gũtarĩ Ngai, niĩ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ Ngai, tondũ Ngai ũcio nĩwe wanjĩkĩire. Nĩ ndahoyaga mũno, Castro, na nginya nĩ ndehingaga nginya kũrĩa na kũnyua na ngahoya Ngai. No tondũ wĩra ũcio nĩ wangiĩte mũno na nĩ ndokĩraga tene thaa 10 rĩ, niĩ nĩ nderire Ngai, Mwathani, ndĩrakũhoya rĩu nĩ last year, ndĩrakũhoya niĩ gwakinya Dithemba ndũkanareke Januari njokerere wĩra ũyũ. Wĩra ũyũ ngũũruta o mwaka ũyũ tu, na nĩ ngwenda ũnjenjerie wĩra. Ngĩra Ngai niĩ ngwenda kũruta wĩra wa spare, wa kwendia spare ici cia ngari, tondũ ona aya megũkũ marendia spare part rĩ, no andũ ta niĩ, no oro nao makũhoyaga ũrĩa ngũhoyaga. Koguo Ngai, niĩ ndirĩ mbia, no ndikwenda kũmenya kũrĩa ũkũgera, no nĩ ngwenda mwaka ũyũ ũreke gũtuĩkĩke noguo mwaka wakwa wa kwendia cai. So ngĩrutanĩria, ngĩrutanĩria, ngacĩbaga tũbia ũguo kidogo kidogo, no ũrĩa ndĩracĩbu noguo tũrathiĩ tũkĩhũthĩkaga. Ndaigaiga twakinya ta 5,000 rĩ, gũgoka kĩũndũ, mbia iria ikahũthĩka. So rĩu gwakinya Dithemba rĩ, Dithemba nĩ yakinya, ndirĩ mbia njigĩte atĩ nguga atĩ nĩcio January ngũka kũhingũra wĩra wa spare naguo. Dithemba yakinya, niĩ ndiakuire ngoro, ngĩra Ngai kĩrĩko no kĩrĩa, niĩ ndikũruta wĩra wa cai rĩngĩ tondũ nĩ ũnogetie, Mwathani, na nĩ ndĩranoga mũno. Niĩ kĩrĩko no kĩrĩa twaririe, January ngũruta wĩra wa spare part. So rĩu niĩ January yakinya ngĩcoka ngirogoni. Ndacoka ngĩthiĩ ngĩaria na mũtumia mũrata wakwa ndendagĩria cai, ngĩmwĩra niĩ ngwendaga ũhe wĩra haha haku nduka-inĩ, nduta ndute kidogo ĩ, at least ona menye wĩra ũyũ wa spare ũrĩa ũthia ũthiaga. Akĩnjũria ka ũreciria kũhingũra? Ngĩmwĩra ndĩna rĩciria rĩu na nĩguo ndĩrenda, na ndirendaga mwaka ũyũ kũruta wĩra wa cai, ndĩrenda kũruta wĩra ũrĩkũ? Akĩnjĩra niĩ rĩ, haha rĩ, tondũ ndĩna andũ a wĩra na nĩ iganu, ũndũ ũrĩa ngũgwĩka ĩ, ndigũkũnũha, nĩ ngũkuoya ũke haha wĩbundi wĩbundithie. Mũtumia ũcio nĩ ndĩmũcokagĩria ngatho mũno. Nduka yake ĩtagwo Lewa Auto Spares. Madam ũcio ĩtagwo Lea, nĩ mũndũ wĩ ngoro njega. Na nduka nĩ Lewa? Ĩĩ, Lewa Auto Spares. Okay. Do not drink and drive. Ndĩmũcokagĩria ngatho mũno tondũ anyitire o ta mũndũ wao. Ndanjũĩ niĩ twamenyanĩra ngirogoni, ngĩthiĩ hau hake ngebundithagia kwendia. Nĩwona nĩ ũndũ itarĩ ndaruta, koguo nĩ ndarĩ na ihinda iritũ mũno, kĩndũ ndũramenya ũrĩa kĩretwo, na bado ndandekagĩrĩria, nĩ aheage gabĩa ũguo ĩ ndigagĩthiĩ kũrarĩra. No ndĩ wĩra-inĩ ũcio January mweri wa kerĩ, ndĩ mweri-inĩ wa gatatũ rĩ, he no ndĩrahoya Ngai na ndĩna mwĩhoko, na hĩndĩ ĩyo ndirĩ kĩndũ, tondũ ona tũbia tũrĩa ndacĩbĩte nĩ ndahũthĩrĩte Dithemba. Rĩu ndirĩ kĩndũ, na nĩwaigua haha rĩu ndirĩ wĩra, nĩ gabĩa ndĩraheo, na ndiakuaga ngoro. Nderĩte Ngai wakwa, we Ngai nĩwe ũnjũĩ na nĩ ngwenda ũnyonekanĩre, tondũ ndĩna wĩtĩkio, yani ndarĩ na wĩtĩkio mũrũmu. Gwĩ kĩndũ mweri-inĩ wa gatatũ rĩ, nĩho twaririe na madamu mũrata wakwa wĩtagwo Helen. Nĩ mũrata wakwa akoragwo kũrĩa mwena wa US. Famĩlĩ ĩyo yao nĩ arata akwa, maikaraga kũu marĩ atatũ, Helen, Wambui na Mary, nĩ sisters, rĩu maikaraga marĩ hamwe. Rĩu twaria nake akĩnjũria atĩrĩrĩ, "Ĩ, ũhoro ti mũru, biacara ĩraenderea atĩa?" Nĩho ndamwĩrire biacara ya cai nĩ ndatiganire nayo, nĩ yambire kũndehera maũndũ ũguo ũguo na ngĩtigana nayo. Akĩnjũria rĩu ũreka atĩa? Ngĩmwĩra thaa ici hena handũ ndĩrathiĩ ũguo ndĩrebundithia kwendia spare ĩ, cia ngari ĩ, ona gũtuĩka ndirĩ ndĩramenya wega ĩ, no handũ hau rĩu nĩho ndĩ. Akĩnjĩra atĩ na rĩu ĩ, ũrahota atĩa gũ survive na ciana, tondũ nĩ akĩũĩ ndĩna ciana ũguo na mami wanyu, rĩu baba nĩ akĩeherire, rĩu twĩna mami na mami wanyu. Ngĩmwĩra ndĩna ihinda iritũ ĩ, no njĩtĩkĩtie Ngai rĩ, no ekũnyonekanĩra, onokorwo ndikũhingũra wĩra wakwa ĩ, no nguona mũndũ ũkũnyandĩka, at least andĩhe tũbia twĩgega. Akĩnjĩra atĩrĩ, na rĩu wĩra ũcio kũhingũra ĩ, niĩ ndiramenya nĩ njĩra ya Ngai, aranjũria ciũria na message, akĩnjĩra na rĩu wĩra ũcio kũhingũra wa spare rĩ, ũkostaga ta mbia cigana? Ngĩmwĩra wĩra ũyũ ũrĩa njũrangĩtie ũguo ĩ, ũkĩambia na mbia nini ũguo ĩ, nĩ kuma 450,000, hĩndĩ ĩyo no wambie wĩra ũcio wa spare. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, teka atĩrĩrĩ, toria kũrĩa igũragwo ĩ, wona wamenya ĩ, ũnjĩre. Ngĩmwĩra rũciũ nĩ ngakwĩra. Rũciũ rũrũ rũngĩ na niĩ rĩ, ngĩmwĩra indo kwĩ nduka cia wholesale igũragwo gũkũ, na kũrĩ andũ magĩraga Dubai, ex Japan, kwĩ andũ magĩraga kũu. Koguo ĩ, mũndũ wa kwambia rĩ, ambaga akagũra gũkũ, o ũgĩthiaga o ũguo rĩ, Ngai nĩ egũkuonekanĩra ũthiĩ ũgĩre kũ Dubai. Ĩ no imagine mũtumia ũcio anjĩrire atĩrĩrĩ, etha kanyũmba ĩ, na wona kanyũmba ũnjĩre, na ndũgethe ka goro mũno. So rĩu niĩ ngĩona Ngai nĩ oka, anga Ngai nĩ ambia kũhingia mahoya makwa marĩa ndamũhoete tondũ nani ndahoyaga itegũtigithĩria. So nĩ ndathire ngĩetha nyũmba, ngĩona nyũmba, ndionire nyũmba ya goro, ndonire ka 8,000 ga container ka 8,000. Ndona ngĩmwĩra nĩ ndona ga container ka 8,000 na deposit ya mĩeri 2, koguo nĩwona nĩ mbeca cia mĩeri 3. Reke njuge nĩ ũndũ iterĩgĩrĩire. Madam ũcio andũmĩire mbia, akĩndũmĩra 50,000, akĩnjĩra thiĩ ũkombore nyũmba ĩyo, ũcoke ũthondeke kũu thĩinĩ, tondũ nĩwakĩona wakombora no nginya wake tũcelfu twa kũigĩrĩra indo. Ngĩthiĩ ngĩkombora, ngĩthondeka. Rĩu ũyũ nĩ ndambia kũmwĩra atĩ na nĩ ngũthiĩ, nĩ nyonete, nĩ ndĩrona nĩ ngũiga wĩ, tondũ rĩu nĩ ndambia kũgĩa na hope, nĩ ndagĩa na kamwĩhoko. Hĩndĩ ĩrĩa ndathondekire rĩ, ngĩmũtũmĩra mbica, ngĩmuonia nĩ nyonete nduka na ũrĩa ndĩkĩmĩthondekete. Ĩ nĩ ũĩ andũ acio na Ngai amarathime mũno. Hereni Wambui Mĩrĩ harĩa mũrĩ, Ngai amũrathime mũno tondũ nĩ mwagegirie ngoro yakwa. Nĩ ũĩ andũ acio Castro mandũmĩire makĩria ya 900,000. Reke tũciĩte mirioni. No andũ acio nĩguo mekire. Tondũ mbia icio, tondũ mambire makĩndũmĩra 500,000, magĩcoka bado nĩ manyongereire mbia ingĩ, nĩ maikaraga magaikia merĩ igana, thiĩ wongerere indo. So ngĩkorwo nduka rĩ, nĩ ndagũra indo, nĩ ndakombora nduka, nĩ ndagũra indo, ona andũ nĩ kũmaka mamakire. Tondũ ona andũ maigaga, hĩ, nũ ũrakũheire mbia? Rĩu ona andũ nĩ ũndũ wa meciria ma andũ meciragia nĩ mũndũrũme. No ũrĩa kũrĩ reke therie haha, tondũ andũ ona ũmũthĩ ũyũ noguo andũ maigaga, nĩ wĩra wakwa ndoimire na kwĩ mũndũrũme, nĩgetha andũ metĩkie Ngai nĩ ahotaga. No andũ meciragia no nginya ũkorwo na mbaba handũ. Umewekwa. Umewekwa. Atĩ nĩgetha ũikare maica mega. Niĩ ndirĩ kuwekwa. Ndaigirwo. Niĩ nĩ Ngai wokire through mũtumia ta niĩ. Akĩarĩria arĩa nyina ao, nao makĩmũthikĩrĩria. Nĩ andũ me ngoro njega makĩmũthikĩrĩria. Niĩ ndakomborire hau, ngĩiga wĩra, ngĩcoka ngĩona nduka rĩu yendagio yarĩ ya mũndũ akĩte. Andũ acio ndamera hena nduka ĩrendio. Matiacokire thĩ, manjĩrire atĩ handũ ha gũkombora reke tũkũgũrĩre nduka ĩyo, makĩmĩgũra. Rĩu niĩ harĩa ndĩ ndutaga wĩra ndirĩhaga. Gũtirĩ mũndũ ũnjĩtagia rent. Ũguo nĩguo Ngai okire. Rĩu mbia iria thũkũmaga hau nĩ ciakwa cia kũrĩa na ciana na mami witũ. Ũcio ithe tiwe Ngai. Na nginya na nĩkĩo ndĩrarigwo nĩkĩ wĩrũhĩte ũguo, namenya warĩ mũirũ. Ndarĩ mũceke. Ngai. Ngai nĩ Ngai ahingirie mahoya makwa ũguo, na nguga Ngai ũcio wonaga na ũcio wahũthĩririe andũ acio, tondũ nĩ Ngai wahũthĩrire. Kwĩragwo njĩra cia Ngai nĩ nyingĩ, nĩ ithuĩ tũrigagwo, na tũngĩhoka Ngai rĩ, Ngai ndatiganagĩria mũndũ ũrĩa ũmwĩhokete. Ngai ũcio wahũthĩririe andũ acio ona rĩu amarathime, na kĩrĩa Hereni mabataire Ngai atũrĩa amahete. Andũ acio nĩ ndĩmendete na ngoro yakwa nĩ mwendete, na Ngai nĩ ũyũ Hereni. Hereni Wambui na Mĩrĩ, Ngai amũrathime. Inyuĩ mũrĩ andũ a bata na ndikariganĩrwo, tondũ mandutire irima, ndageretie nginya andũ aitũ matangĩandutire, na niĩ mwenyewe nginya arata maremetwo nĩ kũnduta, na ndiũĩ nũ ũngĩandutire tondũ ndikuona mbaba ũngĩhe mbia icio ciothe. Gũtirĩ. Ngai amarathime mũno. Rĩu mũtũrĩre wakwa wagĩririe ũguo. Nĩ ndahotwo nĩ ciĩko icio. Very nice. Very nice. Hereni inyuothe Ngai amũrathime mũno makĩria. Na rĩu nduka yakwa ĩtagwo Sabina Auto Spares. Sabina Auto Spares. Harĩa Kirinyaga Road. Yeah. By the way, for your information mwĩroreri, nĩguo Sabina oke gũkũ, namenya andũ no maikare mauge wateng'erera content. Sabina akondehagĩra spares cia ngari. He spare akonyendagĩria. Windbreaker cia ngari yaku. Yeah, windbreaker. Umwambie ni gani matigũkĩ njeterera kũrĩa bara. Na nĩ andehera ciĩ haha. Na ndakĩmwĩra tũkĩingĩre haha set hanini nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria. Sabina rĩu rĩ, he andũ makũnyararaga hĩndĩ ĩyo, wendagia ũcũrũ, ĩ nginya tumza kĩrĩa tumjama ũguo tũkauga, niĩ ndingĩenda niĩ mũirĩtu arendie cai. Ĩ hihi wĩ mũhiku, he mũndũ wĩ hau nĩ aigua mirioni, nĩ aigua auto spare, Sabina Auto Spare Kirinyaga Road. Rĩu etereire ũũ amenye kana wĩ mũhiku. Ndarĩ mũhiku, no rĩu thaa ici ĩ ndirĩ mũhiku, no nĩ ndĩ twana. Wow, that is very nice. Mtu nione mtu akiuliza hapo ati wangapi. Matikorie. Nione ukiuliza hapo. By the way, Ngai nĩ akoragwo arathimĩte kĩrĩa akorino mũno na fertility. Ngai Ngai akoragwo ehokeire akorino ciana. Nginya tũkamũgoca nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio. Yeah, true. He mũndũ ũraria hau director. Director ũrauga atĩa? Etagwo Nelly. Nelly ũrauga atĩa? Tigana na Nelly mwĩroreri. Haya rĩu rĩ, wauga ndũhikĩte. Nĩ ũramenya andũ arĩa matakoragwo mahikĩte nĩ maugaga ta rĩngĩ we are dating. Ko dating nĩ kuga atĩrĩrĩ, no mũronana kĩmaitho, Na ona kĩmwĩrĩ no nĩ sawa, no mũtiraikarania. Ĩ hihi wĩ nĩ ũkinyĩte hau? Ndiĩ ndĩrakinya hau, tondũ ndambĩte rĩu gũ-focus na wĩra, na tondũ rĩu nĩ Na ciana. ndĩrakĩona nginya meciria nĩ ma rĩu nĩ ma relaxĩte. Ngwĩciria next year. Na nĩ maroka he andũ mara kongo kongo. Mekũingĩ maringaringaga, no rĩu ĩ, kwa ihinda rĩrĩ ndingĩamba kũmahingũrĩra mũrango ũcio, tondũ ndiũĩ mũndũ okĩte na niĩ ĩrĩkũ. No rĩu mwaka ũyũ ũngĩ no ngĩtue itua ũrĩa ngũikara. Haya, for whichever way you want to do with this information, nĩ ũkũmahe namba hau tũkĩrĩkĩrĩria. Nĩngũmahe namba. Sabina, nĩ wakorwo ũgĩ trend mũno mũthenya wa iyo Saturday. Saturday. Nĩ wakorwo ũgĩ trend na njĩra nene mũno. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, ona ti gũtuĩka, niĩ ndĩraingĩra live ngakora etagwo Gĩthaiga marĩtie kũrĩa TikTok mũno. Rĩu rĩ, ngacoka ngenda kwenjera ũhoro, ngaigua atĩ ũhoro ũyũ wothe rĩ ũraumire TikTok ya Sabina. Rĩu rĩ, ngenda kũmenya atĩrĩrĩ, na by the way nĩ ndĩronire Mr Wonderful akĩ address mũthenya wa Sunday kũrĩa igongona rĩa Maina wa OTC Reverend. Ndĩrenda ũtwerethere rĩu kasinario gaka, mũndũ ũyũ brother ya Karangũ mwarutana kũ na gwakinya atĩa nĩ mwaingĩra live? Okay, brother ya Karangũ nĩ mũrata wakwa, etagwo Karũga. Nĩ tuonanaga kũrĩa mwĩki, koguo nĩ tuonanangaga ũguo ũguo, nĩ twarangagia tũmaũndũ tũingĩ. So mũthenya ũcio wa Saturday ndaumĩraga o wĩra kama kawaida, ngĩmũkora handũ ndĩmũkoraga ahurũkĩte ũguo na arata ake. Rĩu ndamũkora magĩkĩnũgamia, agĩkĩnjĩra ũrĩa arenda, akĩnjĩra nĩ arenda ndĩmũingĩrie live. No nĩ ndambĩte kũrega, tondũ nĩ ndamũririe nĩkĩ gĩatũma ũthure niĩ. Akĩnjĩra aca, twĩtĩkĩra ĩ, tondũ nĩ hoete andũ angĩ na makarega. Rĩu niĩ nani na tha ciakwa ndĩ tha nyingĩ, tondũ anga nĩ ũndũ wa ũguo ndakĩrĩ na mathĩna maingĩ na nĩ ndendaga kũiguĩrwo tha mũno, na rĩngĩ nĩ ndathiaga kwĩ mũndũ ngĩciria nĩ ekũnjiguĩra tha, agakorwo ndananjiguĩra tha ĩ. Rĩu nĩ ndĩ tha. Niĩ koguo rĩu ingĩona wĩna gathĩna kana wĩna ũndũ ũragũthumbũra, nĩ ngeragia mũno kana no ndũme ũtige gũthumbũka, at least ũkene kidogo. Ngĩmwĩra atĩrĩ, niĩ tondũ nĩ kũinũka nyinũkĩte ĩ, tũgĩthiĩ nyũmba ĩ, ngorwo ndekĩra thimũ kamwaki hanini ĩ, tũkĩingĩre live na thimũ yakwa. So ũguo nĩguo twaingĩrire live na mwanake ũcio, na niĩ ngĩkĩmwĩra niĩ ngũkũhe thimũ warie, nĩgetha ũkiuge ũrĩa ũrenda. Akĩendaga gũteithio, aigĩte we arenda gũteithio, no rĩu agĩgĩkora mũthako nĩ wamũgarũrũka. Ĩĩ. He to clips ndĩrona tũkĩ trend kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, agĩkwĩcwo nginya nĩ brother yake, na he andũ nginya ndĩrona Karangũ aingĩrire live-inĩ. We hihi nĩ wendire kũmenya atĩrĩrĩ, before tũingĩre live ĩno rĩ, tondũ nĩ ũĩ wega nĩ brother ya Karangũ? Karangũ is a very big brand. Nĩ wendire kũmenya nĩkĩ kĩu ũrenda kũ address, gũtigakorwo ũrenda kũ address brother yaku haha social media-inĩ? Reke njuge no ta gũkĩga ona ndũngĩhota kũmenya nĩ ta kĩ, tondũ ũrĩa njĩrire, rũgano rũrĩa aheire rĩ, na rũrĩa akoretwo akĩhe ona hau gabere, tondũ no ngĩmũĩ rĩ, niĩ ngĩmwĩtĩkia. No to rĩngĩ ũka atĩrĩrĩ, Castro, ngũhe kaũndũ ũnjĩtĩkie ũtambĩte kũria. Mehia marĩa ndekire nĩ kwaga kwamba gũkinyĩra, ona gũtuĩka ndiarĩ mũndũ ingĩakinyĩrire, tondũ ndirĩ mũndũ ũngĩ wa bamĩrĩ yao e namba ciakwa kana ndĩ namba ciake kana tũĩ-inĩ. Reke njuge mahĩtia marĩa magĩire ĩ nĩ mau, tondũ nĩ ingĩakĩambire gũgĩkinyĩra. Rĩu koguo ndiakinyĩrire, niĩ ndamwĩtĩkirie ũrĩa anjĩrĩte na ũrĩa atwĩrĩte twĩna acio twarĩ nao. Koguo ũguo nĩguo ndetĩkirie. So no ndacokire kũmenya ũhoro ũcio kumbe tiguo kwarĩ, tondũ rĩrĩa andũ ao makĩingĩrire kũu, nĩ maingĩrire brothers yake, sister yake, ona Karangũ mwenyewe. Rũgano rũrĩa maheanire rĩ, ngĩigua rwĩ ngũrani mũno na rũrĩa mwanake ũyũ, ona tũingĩra live o ũguo, okorwo he andũ marekondete tũingĩra oro ũguo rĩ, ũrĩa arĩtie, tondũ nĩ arĩtie, tondũ ndacokire kuona mwanake ũyũ nĩ arĩ na maheni maingĩ. Itoĩ maheni mau endaga kũhũthĩra nĩgetha kĩ, no nĩ ahenanĩtie. Ũma nĩ ũcio, tondũ ndeto ũrĩa ndacokire kũigua rĩ, ciĩ ngũrani mũno. Nayo ũngĩthikĩrĩria rũgano rũu nĩ ũraigua nĩ ngũrani na ũrĩa mwanake ũcio arĩtie. Koguo ũndũ ũcio ndwangenirie. Ona no harĩ tangĩahotire kũrenga live ĩyo, tondũ already nĩ tũingĩrĩte. Yeah, na nĩ arĩtie already. Na nĩ arĩtie. Reaction cia andũ comment section, agĩthiĩ na mbere na kwaria akĩheana rũgano, wona ũronaga reaction ya andũ ĩhana atĩa, kana nginya message ya gũkinyĩra Karangũ akamenya atĩrĩrĩ, he ũndũ ũrathiĩ na mbere live na mũndũ ũgwĩtwo ũyũ ũngĩ etagwo atĩa, Kagema? Kagema. Ĩĩ. O reke njuge tũingĩra ũguo rĩ, andũ nĩ mambĩtie kũhana nĩ mekũigua ũru. Nĩ andũ no nginya marakare tondũ andũ maigua kaũndũ nĩ magĩteng'agĩra kũrakara, o toguo nani ndaikĩteng'ereire kũigua tha. Andũ nĩ mambĩtie kũigua ũru, makauga ĩ mau nĩ mahĩtia, agĩthĩnĩka, nĩ wona i nĩ marĩtie ũguo na makĩmwĩta, tondũ mwanake ũyũ ũmenyage nĩ ũngĩetĩkirie nĩ ma, tondũ na hau raibu-inĩ igaga atĩrĩrĩ, nĩ njĩtĩrwo Karangũ haha, uge nĩkĩ tũranagia, nĩwe watũmire Karangũ etwo. Augaga etĩrwo. Nĩ njĩtĩrwo Karangũ, augire atĩrĩrĩ, ameneire kĩ, nĩ wona i nĩguo augaga. Rĩu koguo ĩ rĩrĩa okire rĩ, niĩ nĩ ndamakire mũno to Karangũ ũrĩa aririe ĩ, ai korathaka mũndũ ũkũhete nyũmba mĩaka 4. Niĩ Nairobi niĩ kĩndũ kĩrĩa gĩthĩnagia hakiri mũno nĩ nyũmba. Njugaga ingĩona tu nyũmba ya burĩ, ingĩtuĩka millionaire. Atĩ ngiri icio ciakwa 10 ũguo ndĩhaga atĩ ndirahengerana mũico wa mweri, ingĩtuĩka millionaire. Koguo rĩrĩa ndaiguire mwanake ũyũ nyũmba mĩaka 4 aikarĩte burĩ, mwanake ũyũ nĩ aigĩirwo mawĩra 3 makagwa, na ũrĩa atũhenetie ndarĩ arĩa nginya ciringi ya brother yake, nĩ wona i wĩra maita 3 nĩ wagwa. Ndaiguire ndĩ very sorry. Before wanjĩra wamwĩta Karũga, wauga Karũga nĩ mũrata waku, nĩ mũcemanagia mwĩki, nĩ wamenyaga nyũmba ĩyo araikara nĩ ya Karangũ? Niĩ ndiamenyaga, ndiamenyaga, ndamenyeire hau. No nĩ ugaga atĩrĩrĩ, nyũmba rĩ, ahetwo thikũ cigana? Thikũ 3. Thikũ 3, arũkithio nja. No nĩ ndambire ngĩmũria atĩ na nyũmba ĩno ũhetwo thikũ 3 ume nĩ yaũ? Akĩnjĩra nĩ ya mwarĩ wa nyina. Aigire nĩ ya mwarĩ wa nyina ũtarĩ bũrũri, itoĩ e bũrũri ũrĩkũ, niĩ ndiũĩ tondũ ndikĩmoĩ. Rĩu rĩ, niĩ ngĩkĩona mwanake ũyũ nĩ abatiĩ kũiguĩrwo tha. Na nĩ ma ũngĩkĩona mũndũ wĩna ciana na kĩna. Arabu ũndũ ũrĩa wacokire kũmakia, anjĩrĩte na twana 2, ona nĩguo aigĩte Hau nĩho rĩngĩ ndĩrenda gũthiĩ. Andũ nyonire magĩthondeka video, magatheka, magathira. Na rĩu ĩ, rĩu nĩ ũhoro ũcio nĩ wamakirie, tondũ ndeto icio nĩ ndeto ciarĩtio ĩ, ona twatinda tũkiuga nĩ ndeto ciĩkuo nĩ ciarĩtio, no niĩ okorwo he mũndũ wamakirie nĩ mwanake ũcio, na aratũmire ndĩkunye gũtũ. Koguo reke tuge nĩ mũwaine no ti mũrata waku. Ĩ, nĩ tũwaine no Nĩ ũĩ mũtumia wake? Ndimũĩ ona ndirĩ ndamuona. Ona mwana wake ona ũmwe ndimũĩ niĩ. Nĩ ũrĩa rĩrĩ, ũcemanagia bara ũgakorwo atĩrĩrĩ, ta rĩu tawe nĩ ngũĩ, no ona ũngĩnjũria bamĩrĩ yaku ndimĩũĩ. Okay, nĩ ngũkuonia bamĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria. Aya, nĩ maũndũ macio mothe nĩ moka nĩ meyumĩria, Karangũ nĩ oka nĩ aria, mũndũ ũyũ nĩ auga nĩ gwatuĩka anaigĩrwo mawĩra 3. Nĩ he video ĩra circulate ya rĩrĩ, ya Kagema akĩmwĩra atĩrĩrĩ, etagwo Kagema Mũraya, akiuga atĩrĩrĩ, atĩ we director wacha hiyo maneno. Kagema akiuga atĩrĩrĩ, atĩ mũndũ ũyũ arauga ena thĩna na ahikirie mũtumia na ciana 6. Na nĩ ndĩrona makĩanũrana proper, handũ nginya sister kwanza arauga 5, arabu sister akamwĩra ona ti 5. We ndũĩ nĩ 6. Ũndũ ũcio rĩ, na andũ acio me live rĩ, ũndũ ũcio we ũroire atĩa? Ndiawoire wĩ ũndũ mwega. Ndakwĩra atĩrĩ, ũndũ ũcio niĩ nĩ ndacokire kwĩrira mũno. Nĩ ũiguaga ũrĩa mũndũ acokaga kwĩrira, nĩ nderirire mũno kĩrĩa gĩatũmĩte hũthĩre thimũ yakwa, tondũ ndakĩhũthĩrĩte yakwa tondũ nĩ aigire we yake ndĩrĩ app ya TikTok. Na online ndakoragwo, koguo ti mu online. Rĩu kĩu nĩkĩo gĩatũmĩte hũthĩre yakwa. So ũndũ ũcio ndionire wĩ mwega, tondũ nani korwo no niĩ ndingĩenda tũkinyanie hau na andũ aitũ, atĩ gũcamburiana gĩthemba kĩu. Mũciarĩ inyuĩ mwĩ ciana cigana? Niĩ na mwarĩ wa maitũ nĩ twarĩ na brother no nĩ apacire. Sister ũyũ waku nĩ aikarĩte wega kĩmũhuko? We ti mũikaru atĩ ũguo wega, no ekuo ena mũthuri wake na ciana ciake. Rĩrĩa wathĩnĩkaga rĩ, arĩ o kuo na ciana ciake. Hihi nĩ ũrĩ waikara ũguo ũkamũ-blame ũkauga we ũikarĩte wega na niĩ nĩ ndĩrathĩnĩka? Ndirĩ ndamũ-blame na gĩtũmi gĩkĩ. Nĩ ndonaga atĩrĩrĩ, no ende kũndeithia. Nĩ kũndũ wonaga mũndũ no ende gũgũteithia, no ũhoti ũcio ndarĩ. Koguo ndirĩ ndakinya hau ha kũmũ-blame. Ndĩmũkuaga o ũguo arĩ, ona rĩrĩa ndathĩnĩkire mathĩnĩka-inĩ mau makwa mothe, ndamũkuaga o ũguo arĩ, ona rĩu rĩ, niĩ hatirĩ handũ ingĩmũ-blame. Ithuĩ gwitũ twĩ 10. No it's another story ha ũhoro wa kĩrĩa. Ngwĩciria ciana andũ maciaranĩirwo marĩ aingĩ rĩ, nĩ gũkoragwo na kaũndũ kau ka rĩrĩ, ta rĩngĩ mũndũ athiĩ ona mawega rĩ, akona ta wĩ entitled ya no nginya no nginya ũmũteithie because now nĩ ũraikara wega. We ũngĩciria ũndũ ũcio atĩa? Ũndũ ũcio ti mwega wa gwĩciria mũndũ ũguo, tondũ ona niĩ ũguo waigua ngĩkwĩra ndĩ gũkũ ũguo Nairobi ĩ, na githĩ ndona ta rĩu ũguo ndĩna wĩra ũcio. Rĩu rĩngĩ tuge mwarĩ wa maitũ angĩngua atĩ nĩ ndĩrarega kũmũteithia na ndĩna wĩra ĩ, no akorwo akĩhĩtia, tondũ no mũndũ arĩ o maũndũ make. Ndĩna maũndũ makwa marĩa ndeng'eranĩtie namo ũguo nĩgetha makinyanĩre. Koguo no korwo nĩ ndĩramũteithia ĩ, ndiĩhota niĩ kũmũkuĩra mĩrigo yake yothe, no kanyamũ kanini ĩ, o karĩa ndahota. Mũthenya wa Sunday, kũrĩa igongona rĩa Reverend Maina wa OTC, ngwĩciria nĩ ngũgwetete, Karangũ nĩ akũgwetire na akiuga nĩ ũraingĩrĩra mũciĩ wao na mwarĩ igongona rĩmwe. Ndiũĩ ũndũ ũcio we wawoire atĩa, na after that nĩ action ĩrĩkũ wawoire? Ũcio nĩ ndaiguire wa ũtarĩ mwega, tondũ ndimenyerete ũhoro wa andũ aingĩ. So hĩndĩ ĩrĩa ndakiumĩrire hau gũkĩruta mbia, niĩ nĩ akiugire ndigane na ndeto cia mũciĩ wao, na ndakenetio nĩ niĩ nĩguo nyingĩrĩire mũciĩ wao. Na nĩ ma nĩ abatiĩ kwaga gũkenio nĩ niĩ, tondũ ona niĩ korwo no niĩ njigue mũndũ araria ndeto cia gwitũ ĩ, ndingĩkena. No niĩ rĩ, he ũndũ ũmwe ngwenda gũtheria, ti niĩ ndaririe, tondũ niĩ ti niĩ ndaheanire ũhoro. Niĩ nĩ platform ndaheanire, reke njuge ũguo, tondũ nĩ TikTok yakwa yahũthĩkire. So koguo ti niĩ ndaririe ũhoro ũcio, nĩ mwanake ũcio waririe. Rĩu koguo hau hena handũ ndĩrenda kũmũthereria. Arabu rĩ, aria ũhoro ũcio rĩ, nĩndakĩmwĩrire, nĩ augire nĩ ekwenda tuonane, na tũkĩonana nake after event, na ngĩmwĩra nĩ sorry. Twakĩaria twaria nĩ ndamũheire karũgano ũrĩa gwathire, na ngĩmwĩra niĩ ndingĩenda kũmũhũra, na nĩma niĩ ndingĩenda kũhũra mũndũ wĩ mbere yakwa, tondũ nani no nyende hau akinyĩte Ngai akanginyia ho, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda nake gũikara maica mega. Koguo rĩu niĩ nĩ ndamwĩrire nĩ sorry, na ona ngĩmwĩra nĩ sorry ĩyo twarĩ na Maathai, Jeff Maathai, Mheshimiwa honorable, Mheshimiwa honorable, na tũkĩaria ũhoro hau, na tũgĩthondeka maũndũ. Na rĩu niĩ rĩ, niĩ hatirĩ ũndũ ndĩnaguo, na ndirĩ na mbara yothe na family ya Karangũ. Na niĩ ndĩ very sorry, very sorry, tondũ ti kwenda gwakwa yani. Nĩ life ndaheanire ĩhũthĩke, no ĩkĩhũthĩka na njĩra njũru. Ĩkĩhũthĩka ũndũ ũrĩa itangĩeciririe. After live ĩyo hena andũ mokĩte magakũ troll, angĩ magakwarĩria ũru, angĩ maka, nĩ ũramenya mũndũ wĩna mũrata ndagaga thũ, ũkona angĩ nĩ marauga ĩ, magokĩrĩra Karangũ. Ũndũ ũcio we ũroire na njĩra ĩhana atĩa? Ũndũ ũcio rĩ, nĩ hena andũ ona mahũrĩire nginya thimũ na itamoĩ, makanjĩra ĩ nĩ ũrahĩtirie, nĩ wona i, magakĩnyonithia. No rĩu ĩ, nĩ ma niĩ nĩ ndĩrahĩtirie, kwĩna angĩ maroka makauga nĩ wĩkĩte wega. No rĩu niĩ njĩkaga atĩ maũndũ mothe wanjĩra niĩ ngwĩraga ĩ, niĩ ndiũĩ gũkararania na mũndũ, wanjĩra ũndũ wothe ngwĩraga ĩ, no niĩ nĩ niĩ ndĩtuagĩra matua ma ngoro yakwa. Rĩu niĩ ndaikara thĩ ndeita kamũcemanio rĩ, ndĩrona niĩ nĩ ndahĩtirie. Rĩu koguo ona itegũtinda ngĩthikĩrĩria advice cia andũ, niĩ mwenyewe ngeyona nĩ ndahĩtirie nĩ gwĩtĩkĩria thimũ yakwa ĩrute wĩra ũcio, wĩra ũrĩa wacokire kũmenyeka warĩ wĩra mũru, tondũ nĩ wona ciarĩ ndeto cia maheni, tondũ maũndũ mau mothe ũciaririe marĩ ma maheni. Rĩu koguo nĩkĩo kĩratũmire njuge nĩ ndĩcokerete, na nĩkĩo gĩatũmire nyihe, tondũ nĩ njũĩ kũnyiha ningĩ kũhĩtĩria menye nĩ hĩtĩtie, nĩ njugaga sorry nĩgetha ũndekere mũtũrĩre ũthiĩ na mbere. Rĩu koguo nĩkĩo gĩatũmire nyone nĩ ndahĩtirie. Wow. Ngũcokie thutha hanini, kĩrĩa mũndũ ũrĩa watũmire ngũmenye nĩ mũndũ ũgwĩtwo AC, AC wa Wili. Mũtiumanaga ikinya. Ũrata wanyu ũkoragwo ũhana atĩa? Mwarutanire kũ? Rĩu hau nĩ ta gũcoka thutha hanini, to AC twamenyanire hĩndĩ ĩyo ndathĩnĩkaga. Hĩndĩ ĩyo rĩu ndakĩrĩ na mathĩna. Nĩwe watũmire hote nginya gũthondekithia baba witũ. Nĩwe watũmire nyone diaper iria twamuohaga. Mũirĩtu ũcio nĩ erutĩrire mũno mũno mũno, na mũndũ eka wega ithe ndeka wega. AC nĩ erutĩrire mũno na agĩtũma baba witũ ateithĩke hĩndĩ ĩyo, na nginya hĩndĩ ya mathiko akĩtũma ni support nĩ followers yake, tondũ we akĩrĩ na followers arĩa mamũrũmagĩrĩra na nĩ mandeithirie na njĩra nene. So hau nĩho ũrata witũ wambirie. Wambia hau ngiuga atĩrĩ, mũndũ wanagwĩka wega rĩ, ndũbatiĩ kũriganĩrwo nĩ wega ũcio. Niĩ rĩu ũcio ona angĩoerwo mahiga nĩ andũ othe Kenya ng'ima yoe mahiga ũguo ĩmũhũre, niĩ ndingĩoya ona rĩmwe, tondũ nĩ atũmire ngoro yakwa ĩkene mũthenya ũmwe. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga tuone nake, na nĩkĩo gĩtũmaga ngoro ngĩmũbuata. Ona to AC marĩ nginya na Dada Sara, ũrata witũ rĩu waimire hau nginya Dada Sara, tondũ nake arĩ oro hau. Koguo andũ acio marĩ erĩ rĩ, niĩ ndingĩhota kũmahũra ona kũngĩthiĩ atĩa, either nĩ oru kana nĩ ega, nĩ arata akwa na nĩ mekire Nĩanjĩkire wega. Rĩrĩa kũrakana kũrĩa social media, akahũrwo mahiga macio, wakĩgweta hau tondũ AC nĩ mũmĩrĩru we, mahiga nĩ mokaga from left, right and center. We ta mũrata wake rĩ, ũndũ ũcio ũkoragwo ũkĩwoya atĩa? Na I know it's one of the fear ya rĩrĩ, nĩ ũkũregete nginya gwĩka interview ĩno, ũkauga niĩ ndirĩ mũndũ wa nĩ kuonania nĩ ũretigĩra tondũ nĩ ũrona mũrata waku ũrĩa ahĩtũkagĩra. Ndiendete maũndũ ma rĩrĩ maya ma social media, ndiendete. Nyendaga gũikara kamũtũrĩre ũguo chini ya maji. Na ti na ũru, no wega mũndũ kwĩikaria na maũndũ make. Nĩma. Ũndũ ũcio rĩu woyaga atĩa wa arata aku rĩrĩa ũrona mararumio, ũmomagĩrĩria atĩa? Niĩ ndĩwoyaga na rĩrĩ, andũ acio me ngoro nene. Nĩwona korwo nĩ niĩ, niĩ ndingĩhota kũmĩrĩria maũndũ mau. Koguo andũ acio ĩ me ngoro nene, no mũndũ na kĩheo gĩake. Rĩu koguo niĩ njugaga atĩrĩrĩ, ona kana mbara nĩ irũo, niĩ ndirĩ mũkĩrĩri wa andũ. Niĩ ona to acio, nĩwona ona ndeto cia mũndũ ingiumĩra ũũ ciumĩraga cia mbara online, ndingagĩrĩra. Ona ndakwĩra gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩa ngoma kĩrangoria, niĩ ndingagĩrĩra. Ndũkangora ngĩrumana, ndũkangora ngĩka atĩa, niĩ thikagĩrĩria ũguo na ngatigana na ũhoro ũcio. Ndiendete maũndũ mau. Wow. Mũndũ wa kũhĩtithia haha nĩ mũndũ ũgwĩtwo, mwamwĩta Kũrũga? Karũga. Ti Kũrũga wa Wanjikũ. Ũcio nĩwe wahĩtithia. Nĩwe wa kũhĩtithia. Mbara-inĩ na ndirĩ ndarũa, na angĩkorwo he mũndũ ndĩ ndahũra kana ngaruma, no uge niĩ ndikoragwo maũndũ-inĩ mau. Nĩ ngũĩ kuma rĩrĩa ndakũmenyire rĩ, wĩ mũndũ mũhorereru ũguo. Ndĩrenda warĩrie ũcio Karũga, tondũ nĩ akũrutaga gacĩra-inĩ karĩa agũtonyia handũ ũtamenyerete. Ndĩrenda ũmwarĩrie, na ta rĩngĩ mũndũ ũgwĩtwo Karango wa Mũraya, ta rĩngĩ he ũndũ ũtanahota kũmwĩra rĩrĩa mũrarĩ nake, ũmwarĩrie tũkĩrĩkĩrĩria. Rĩu niĩ rĩ, ũndũ ũrĩa ingiuga wa Karũga, ndikuga ũhoro mũingĩ tondũ nĩ arakĩheanire ũhoro, noguo kũrahanĩkire nĩ kũrahanĩkire na megũitĩka rĩ, matirĩ moi. Gũtirĩ hĩndĩ tũngĩcokia ũndũ ũyũ thutha tuge ndũrĩ ho, na already wĩ nenda-inĩ, nĩ hĩndĩ ũragĩturendi. Rĩu niĩ ũndũ ũrĩa ingiuga nĩ arahĩtirie, na hĩndĩ ĩngĩ rĩ, ndakanĩke gĩko ta kĩu rĩngĩ. Okorwo nĩ ũramenya mũndũ anagwĩka wega, o toguo niĩ ndagweta andũ arĩa mananjĩka wega matingĩriganĩra. Okorwo mũndũ anagwĩka wega, ririkana kawega kau ona ge kanini, na ũkamũhoyagĩra na ũgacokia ngatho. Na ũngĩkorwo wĩ mũndũ wa gũcokia ngatho rĩ, mũndũ ũcio ona nĩonaga hĩ mũndũ ũrĩa ndeithagia ĩ nĩacokagia ngatho. Kĩu nĩkĩo gĩtũmaga tũtũranie nginya na arata acio akwa, tondũ nĩ moĩ nĩona ti atĩ tũtihĩngĩcanaga, no nĩwona ona tũngĩhĩngĩcana nao, ona nĩ moĩ na niĩ ira niĩ nĩ niĩ njugaga sorry, onokorwo ndigũbatiĩ kuga nĩ sorry, tondũ ndingĩenda gũthũkia ngoro ya mũndũ wanarũgama na niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndĩ thĩna-inĩ. Koguo ũndũ ũrĩa ingĩmwĩra ĩ, nĩ amenyerere ũguo mũndũ wanagũteithia, ndũkanakorwo atĩ nĩ ũrenda gũtua ndagũteithĩtie. So rĩu ũhoro ũcio ĩ noguo ingĩmwĩra, ndikũmwĩra maũndũ maingĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Karango. Rĩu nake Karango wa Mũraya rĩ, nĩ ũndũ ũrĩa ingĩkwĩra Karango, mbere nĩ ndĩrakũhoire ũrekeri, na ona rĩu no ndacokera rĩngĩ ũndekere. Niĩ ndingĩenda handũ atĩ ingĩthũkia bamĩrĩ yanyu na ndeto, kana handũ ingĩkorwo atĩ nĩ niĩ ndĩrakũhũra, na nĩ njũĩ wanateithia andũ na nĩ ũteithĩtie. So ũndũ ũrĩa ingĩkũhoya nĩ atĩrĩrĩ, ndekera. Mũndũ angĩhĩtia rĩ, kwĩragwo ihĩtia ti ihĩtia, ihĩtia nĩkĩ? Nĩ gũcokera. Gũcokera. Rĩu hau ndĩrahĩtĩtie rĩ, ndekerwo, tondũ nĩ ũrakĩnjĩrire nĩ ndĩrahĩtirie nĩ gwĩtĩkĩra life yakwa ĩhũthĩke. Ndekerwo na ndigacokera ihĩtia ta rĩu rĩngĩ. Na niĩ nĩ ũĩ ndiĩ ndakũruma, ndiĩ ndakuoera mahiga, tũtiĩ twahĩngĩcana. Niĩ nyonaga ũndũ ũrĩa wĩkaga wĩ mwega. Koguo rĩ, niĩ nguga Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima na ũndekere, na ndirĩ na ũru nawe, bamĩrĩ yanyu yothe ĩndekere, nĩ ndĩmwendete. Wow. Thank you very much, na nĩ thengiũ mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũka. Andũ a kũrĩa Sabina Auto Spares, aya nĩ magũithia tawa. You know now you're playing. Aya nĩ moka gũthaka studio. Na reke ngwĩre ũcio nĩ Kish na mũndũ ũgwĩtwo Nelly Denjwa. Nĩo marathaka studio. Nĩ mauna tawa. Aya, andũ a kũrĩa Sabina Auto Spares. Na rĩu mũndũ ũcio wa next year, nĩwona haha nĩ ũgũtwĩrĩte nĩ ũreterera next year. Rĩu ndĩrenda ũmahe namba, mũndũ ũngĩenda kũgũra spares cia ngari, spares ciothe ũngĩenda ũgetie Sabina, nĩ agũkũ connect, ona angĩkorwo ndarĩ nacio nĩ agũgwethera spare iria njega. By the way, nĩ andehera kĩrĩa windbreakers njega mũno, nĩ twakagua haha nake. Koguo angĩkorwo no wende kũgũra any spare ya ngari, ũkũhũrĩra mũndũ ũgwĩtwo Sabina, na ngwĩciria namba yake nĩ ngũmĩkĩra haha. Ndĩrenda ũmahe namba tũkĩrĩkĩrĩria na social media handles ciaku. Mũndũ ũngĩenda kũnyita no ũnyone Facebook. Facebook ndĩĩtaga Sabina Mũrĩgĩ Official. TikTok nĩ Sabina Mũrĩgĩ. Ndirĩ app ĩngĩ tiga Facebook na TikTok. Na namba yakwa ya thimũ rĩ, nĩ 0715 526 995. Cokera. 0715 526 995. Ĩyo nĩyo ngĩnginyĩra nayo ngĩbatara. Aha. Yeah. Wow, nĩtwacokia ngatho mũno. Sabina, nĩ ũraperformire mũthenya wa Sunday. Nĩ ngũriganĩrwo nĩ ndĩ YouTube, nĩ ndiganagĩrwo mũno. Nĩ njũĩ. Okay, nĩ wanjĩra. Nĩ wanjĩra. Na gĩtũmi kĩrĩa gĩtũmaga ndiganĩrwo ĩ, ũhoro wa kũina rĩ, nĩ ndainire. Nĩ ndainĩte, na rĩu ũhoro ũcio wa kũina rĩ, guo no ndĩrakĩũtindĩka ĩ, no nĩ ndambire rĩu gũfocus na biacara. Nĩ ndonete atĩ nyine, no rĩu ndambĩrĩria maũndũ ma biacara rĩ, ngĩamba ngĩtiganĩria wĩini, ona gũtuĩka no ngũcoka. Ti atĩ nĩ kũra, kĩheo kĩrĩ oho, nĩ maũndũ mambire kũingĩha. Kũu YouTube ndĩĩtaga Sabina Mũrĩgĩ, na ndĩna nyĩmbo cigana? Ndĩna nyĩmbo 4, okorwo ndirahĩtia ciĩ kũu. Aya. Ĩni. We nĩ twahianana. Ithatũ ciĩna video, na ĩmwe ndĩrĩ na video, no rũrĩ o kũu. Na rwĩmbo rũrĩa rĩu ndacokire kũina, na reke njuge anga rĩmwe mũndũ nĩ ainaga rwĩmbo akĩrathira. Nĩ ndainĩte rwĩmbo rwa Jehova no thiĩre kũrĩa ũngĩenda. Hĩndĩ ĩno ũrauga nĩ wanyonire ngĩ perform. Rwĩmbo rũu ndarũina ĩ, nĩ ndarũinĩte, tondũ nĩ ndacokeirie Ngai ngatho, na ngakĩra Ngai no thiĩre kũrĩa ũngĩenda. Na anyitĩte guoko andongoirie rĩ, nĩ njĩtĩkĩtie nĩ ngũtoria. Rwĩmbo rũu ndarũina by the way, nĩ ta nderathĩire. Nĩ ta ruo rwokire rũkĩhingũra maũndũ, nĩgetha ngĩkoragwo nĩ ndĩraina rwĩmbo rũratwarana na harĩa ndĩ. Nĩ o ũrĩa ndĩ, onokorwo ndirĩ na indo nyingĩ, nĩ njokagĩria Ngai ngatho mũno, tondũ nĩ ndarĩ handũ horu. Hutia rũu tũkĩrĩkĩrĩria. Rũu. Rũu ũraperformire Sunday. Jehova no thiĩre kũrĩa ũngĩenda, ũndongoirie nginye kũrĩa kwega, ihingo ikuonaga ikahingũka, ũnyitĩte guoko ndingĩmaka. Arĩa othe mamenyaine na Ngai, itharaita rĩa gĩkuũ nĩ ithengie, matũraga werũ tarĩ kĩndũ, makaumĩra werũ-inĩ marĩ ahotani. Jehova no thiĩre kũrĩa ũngĩenda, ũndongoirie nginye kũrĩa kwega, ihingo ikuonaga ikahingũka, ũnyitĩte guoko ndingĩmaka. Rũthiaga ũguo, no korwo rĩmwe rũkaga rũrĩte. Nĩ kwaga kũina. Nĩ ndĩra understand mũno mũno mũno. Mwĩroreri wa Castro Media, mwĩroreri wa Kishwa Muthoni TV, tuma na mũndũ ũgwĩtwo Nelly Digital, acio nĩo marathaka kũrĩa, na twĩna mũndũ ũgwĩtwo Gĩkũyũ Flavor ya Nyarari wa ya Murang'a. Nyarari ya Murang'a. Nĩ Nyarari ya Murang'a. Twĩnake o haha. Tuma na behind the camera, andũ acio othe ndagweta, na mũndũ ũgwĩtwo Jane. Jane wao. Okay, niwe Asha witũ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ twacigĩcokia ngatho nĩ inyuĩ mũrathiĩ na mbere na kwĩrorera video citũ, na niĩ ndĩmũhoyaga o rĩngĩ, angĩkorwo werorera video ĩno nginya hau yakinya na ndũrĩ ũra subscribe, ngakoya na gĩtĩo ũsubscribe na ũhihinye notification bell, nĩgetha tũkĩ upload video ũgakorwo wĩ wa mbere na kwĩrorera. Niĩ ngetwo Timo Castro, nginya ihinda rĩu rĩngĩ, bye bye, tunawapenda sana.